akarte no reke inde mwire ni uri wamenya password kaingere tutiikiraga ni tondu wa andu aria tuthuire kainge password thimu-ini mutumia kagirira murume kagirira muka akehitha maundu maria atangienda moneke ni mundu uyu no menyereke ngwire atiriri sincerely speaking tiga ni ubani na waganu witu ri nikio thimu nyingi muno ciagire password tondu ti wici ati tukikorwo tukigitira muno no gukire wici tondu no umetige hau mohorere mama no arute mbia cia kwa M-Pesa ni mama ndangirarira mbia cia M-Pesa no riu ngwire atiriri ukoragwo ukigitira kiria no utagirwo ni kugitira nikio gituma wikire password ati ona kungigio gwatio muthe mwarimu mutwe mama thimu yaku no oragire agerie kuruta namba na kou thiini oragite ki kanona hatuike ringi hihi ni harandeka mbeca uigite kundu ta riu ni tuge ni wakorwo ndurehota na ndurahota nginya kwaria icio ni ikura ona akiri muire ndwarikana ciro ria wana aria murwaru arwarire agithii into akoma metirio 500 nigetha akome thibitari ni gitongokirire muno gitwa no mutumia oragio akauga ndiri undu njuru ekagirwo harambe nigetha mwene cia admission na in fact password ugo turauga hari mundu wa magire na accident Kiambu road hindi imwe agitwarwo thibitari ya Kiambu hindi yo de kinyeire wega ndiuri hana tondu yake ndiari na password thimu ikihurwo mundu ahurire akioyo Kiambu na ihenya muno agitwarwo thibitari imwe nene na raisi ne waturaga na korwo in fact da save tondu Kiambu hindi one gatene ndangituraga password ugo password ti njega kura nyamu mwendu aruta nyamu mo ginyokane na password ona ni hari kiria rwimbo rwa shift rugaga ugo password wene riria menya wendaga muno nigetha ngunengere ndingikũnengera ona kindu ngiona kuria ingĩ kũiya ki wene ni ngui no ukore indo ciakwa ci hau utambie nigetha ngicambe no aigua Shesheni hakuhe nawe.